Getha tumurike kindu gigwitwo ugima witu mwega wa mwiri na rucine mwiri turi kuhakaga makeup itagwo masi gutugoragia nake ngamwira he gwiciria ugima wa mwiri ni ucenjetie muno tondu tha ici ni njikana ni miaka kana gukora ndirakora ndagitari no either ni jwe mundu murwaru handu kana mundu utaraigwa wega kana na ti mirimu mihuthu you know critical illness na miaka minini muno makiria. So I don't know what is happening no muthi twari uhoro wa rume. Yes. Prostate. Yes. Na prostate ni kiikaga mwiri na maundu mau mothe no mbere ndayawe uhana atia. Ni ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho nondu wa gutuhe mihumu na gutuhe ugima mwega wa mwiri. Niguo. Na ngagicokeria nafasi Kameme FM. Niguo. Kameme TV ni undu opportunity. Ciothe no citu. Exactly. Niguo tukorwo tukirunga uhoro ugima mwega wa mwiri na tukorwo tukiput awareness ni undu wa mathina maria makoretwo makiuma na uhoro wa cancer no muthe tugukorwo tukiariria uhoro wa cancer ya prostate kana ni utwitaga muthiori na gikuyu. Despite all ni wega gukoragwo thiku ici no at least is fairly well ugakora thiku ici riu andu matiramairiria ndariri. Okay. Yes, tondu ogwo wauga atiriri the reason why urakora andu aingi ni uramamenya mena mathina ri tondu riria mari na opportunity ka riria mari na kamweke maguthi guchekwo o menye maume muci mathima chekwo ka mathima mathurimwo matiathire reason tondu kaundu kau ni makahuthiririe riria riothe ugakora mundu we dialysis sorry to say mostly cases ukoraga either ni aturitwo ni higo ageria kigura painkiller ni ari na infection akiaga guthi kurigitwo akigura dawa over counter ni ari na pressure ni ari na mathina ni ari agwo ni mutwe no akigino dariri icio ciothe riria maguru make mambia kuimba ka riria ambia kugia thiurura ri ka riria ambia kuona mwiri ni uraimba ri hindo ni ria take caution. Anyita point yakwa ugu ndenda kuga atia andu aria maundu maria mahuthu na dariri iria huthu even for now the prostate cancer tondu ntugukorwo tukidiscuss you'll find that is a simple case no ni undu wa gukorwo andu matiramea no ritu at early stage kana kiambiriria ugakora mundu ni reluctant dareda gutinda na tukiaria ri kaingiri arumere ni maroneka me hatikaini tondu ndigwiciria arume on a normal day mundu mehi no eteru atumia ni twikoraga thibitari ni undu wa maundu matiganite uria mere hitu hihi kiumbitwo no kidogo arume ona teru mundu ona agikorora kana ni homa kana ni ona iguite ru ndani ya mukunya agigatuika tene guthi thibitari monaga tari either waste of time or something like that na magikora mirimu ingi ndirahota kuhitwo na ihenya for sure taru ngirora tha ici ri ni hinya muno thie laini-ini ya thibitari ona tigo ona tari tigo na akona mundu ucio ni ukuona u ni murwaru ona tigo no tari wona ngitwara mundu mengitwa mutumia wake miraga tareke jikare hari ngari-ini jikare kaundu we ugakora nginya mundu ucio ni uraigwate no murwaru no nera mama thia mubangire line amwarire line ka phobia ka ni njugaga atiriri since they let you have that phobia why can't we go for the check up then tuthiage tu uguo tukabook appointment uguo ugathi ukachekwo kwenda kabisa wa pressure kwisa sukari wa kwisa yani everything of yours is okay wakinya miaka 35 test for the prostate I request era ruri that fine how ideal wagwo ni kutestiro it's rapid at 40 but why can't you start 5 okay niguo wikinya 40 wakoe semester yake ri handu ya kwambia niguo ukoi 100% ati ukikinya 40 tiri urerwa guy stage 2 agaki urerwa we safe. So the reason for this ugukora andu aingi matina prostate cancer no mena complications ya prostate. You see, there's a good news. It's not all that illness that timerimu yothe ukoragwo no ya prostate kana ya enyitaga ngae yaku no nginya ko ina cells ya cancer. It can also be cancerous. Ugo ni advantages. Ugo no ko ni ibete no de na cancer. Exactly. Taru yes uibo mostly kana prostate enlargement ti cancer. Na actually ni utumite andu aingi makothe thibitari. Nanyita. So the very important is nini hydroplasia ni wibo kuiba
kwa tanakinya kuimba nigetha tutaukwo ri twambe tauko atiriri mundu mothe ni ari prostate na prostate ni ki na ni ki gayo ikaga thini wa mwiri wa mundu. Undu wa mbere most riri kuigwa mundu erwe na prostate undu wa mbere bakoma tondu arigo riu ningiona koja ndina cancer asa prostate ni ngai iria iteithagiria kwa knowledge kana guteithiria uhoro wa flow kana to produce ga semen thini wa mwiri the production wa mundurume actually mutumia ndari ya produce ri ni iteithagia kwa knowledge uguo ni kwa kisha ni iteithagia sperms na maundu matatu imiteithagia kome protect na fluid iria gutuma swim na igakorwo ikimihe nutrients uguo ni kuga atiriri energy iria sperm yaku igukorwo nayo ri it can also be determined by the semen. No anyita secondary protection ni kuga atiriri mutumia pH yake ingiko iguru muno ri no irritate sperm but is protected by the same. Uguo ni kuga atiri that long distance sperm igukorwo ikiuma ri ethie swimite no iri heo that energy ni kindu gigwitwo prostate. Na fluid dio ni njega muno. Secondary riria mwiri waku wakorwo produce riria wakorwo ugikorwo ukigia infection na riu haru ni hondu riu kuigwa riu disclaimer haya prostate ndio kana ro waigwa andu makiuga mostly athuri aingi kana mostly male matigiaga infection muno. Gwiciria ni uria miri anyu ithondeketwo. Yes, one advantageous is the prostate. Ni teithagia gairi yari goire ore protectaga sperms yaku no we protectaga infection ira siko ega kato no tikuga ni ciothe ati ninge ndu matigagibange it's not even it's play a lot, it's a big part na nikyo koraga riria prostate yagia thina andu ingi ona matakomaneti na mundu ma developaga infection. Tondu hi thigari ingi ago protect ni cia hutio semen iri ri ndigo produce yo wega na mai mare magia go produce yo wega ri ugo ni kuga ati pH ya muthuri ni koragwo ya alkaline kana ambagia kugwa thi acidity yake kathia thi na thia thi ri ugo ni kuga ati ri fungal kana bacteria no cicarie conducive environment yacio gukura muno. Ugo ni kuga ati ugwati munene we gukorwo we na recurring infection we mundurume undu wa mbere ungiona maundu macio ni maracoka muno wagiru kwamba guthi gucheko ungikorwo ni ukinyite 35 wagiru guthi gucheko. Tukiri horo wa infection irecokera ni infection ta iriku UTI one of the UTIs anikyo tuga atiri infection ucio the no ko transmitted no hone no ngigakora it's recurring na wageria gwika analysis tugocera ucerete ringi it's better you go for the check up tondu no ikorwo a prostate yaku ndira produce enough kana fairly well stimulated semen uguo no ikorwo ndirahota gwikate go create system yaku ya urine uria kwagiriire uguo that is benefit of the prostate. Prostate ino ri ni teithagiria maundu maingi muno ni teithagiriria ati we riria ura ejaculate we mundurume ndungihota guthuguma uguo ni hingaga sperm dust na urethra uguo citingihinguka ciothe yaikoroka mwena uyu iria kahinguka yambata mwena uria ino ingi kahinguka na nikyo mundurume angigwa mathugumo na koni akwenda na niagukoretwo akienda ku ejaculate niago feel that pain tondu wa pressure ya both sides uguo agakorwo nginya no nginya kete asset brain coordination ni wahote go purpose for one not both uguo yegako one of the beneficiary ya gukorwo we healthy in the prostate. Secondary ni undu wa gukorwo niyo ihinguraga mikiha ingiimba igia gukorwo ruha no itume we thakame yaku yage gucera wega tondu ni kuhihinya kiria twitaga blood capillary ka tumikiha twa thakame ingituhihinya ri uguo ni kuga thakame ri gukinya kiega-ini ri ndigukorwo ikihura wega kana pressure ndigukorwo igananirie uguo individuals ya gukorwo na erection firm na kana wihandite wega ni gukorwo na prostate ino ngima mwega wa mwiri uguo andu aingi nini ndima advisaga it's better
riria wakona thina wa ndurume ti uthi gutengerera ndacia ndurume do investigate what is the cause. Okay. Tondu rakora thiku ici most of the cases hinya wakwa wa ndurume ni uthiete thi ukaheo dawa immediately ukiriki dawa thina uria ugacoka nduracoka tondu nda icio citinaruta wira aca ciraga thina ucio uracoka niki tondu thina uria warehete thina ucio ri ndunakorwo chakodi na nikio njuga it's better we investigate from the cause. Okay. Not the symptoms. Koguo ungikora kaingi okay ti kaingi mundu no angikora thina wa kiga yake gukorwo gikirugama wega ri no akorwo thina ni prostate kwaga kwa kuhururu ni andu sorry kwaga kwara uria kwagiriire no akorwo umwe wa thina uria urehete ni thina wa prostate. Exactly. Yeah. Okay. All right. Na mau ni maundu maingi makoretwo we have those challenges ya gukorwo atiriri andu matire thaitira matire menyerera na kwi maundu maingi muno tuguko tugicoka tucire na tuko tukiandu kwa atiri tondu ntugate ati prostate igikoe na thina to nginye koe cancer ni maundu mariku mau mangi korwo mariho. Wow. Twakiamba muthingi witu muthenya wa umuthi turari horo wa kindu gwitwo thina wa muthiori twina mundu gwitwo Dr. Chris wa Boi tugitauko mathina maya na oturia twira ngairire ibete yo gayo to nginye korwo ni cancerous no ikorwo na mathina mangi na nitugukirora nginya dariri icio na ni atariria wega fata wayo thiini wa mwiri wa mundurume na maundu maria ikoragwo igicangira ungikona kiuria o giothe no ukorwo gitwandikira thiini wa page itu ya Facebook nigetha tukorwo tugithie na mbere o wega na wale thiini wa *317# wikira gatagate ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 ni ngunengereria ciringi mbeca iria kwihotanira thiini wa gathanduku kau ni ngunengereria muhotani witu shekeri icio *317# wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na gakorwo gikunengereria shekeri hau thiini woya gathanduku kau gaku no korwo ukiri muhotani wa shekeri cio tugithiaga na mbere thiini wa ikereka riri ndina hotani eri agukorwo nginengeria mbeca niwe ngunengereria haria hothe you could be our winner. Tariki 19 October ni ino yukite ni gwakorwo na kindu gigwitwo reggae firework ni gwakorwo fireworks ni gwakorwo na ndumo nene muno ya Africa Bound Reggae Fest 2024. Glen Washington agakorwo kuo no gakorwo kirirubura rwimbo nene muno mena ndume gwitwo State of Emergency Band makunegeria rwimbo uteriga nyimbo cia reggae ku hadi alfajiri yani mpaka che na ni kindu gigwitwo dashi ya mashujaa peace concert nigetha ukorwo kigena tigiti waku na tene ni tene advance ticket ni ciringi 1000 na nigetha ukorwo ukigera tigiti wa VIP ni ciringi 5000 na gwo tigiti wa very very important people haria ni VVIP ni ciringi 8000 nigetha wone tigiti waku ukone Glen Washington the whole night akihora dance iyo ni kuhihinya *519*55# *519*55# kana uthi haria tikiti.co.ke ukorwo ukigura tigiti waku njero yothe ungigura tikiti.co.ke kana hinya *519*55# ni ugukorwo ukigura tigiti waku tutigaicemania kuria mwena wa KICC wa Gwan ni tariki 19 tukiroka kindu gigwitwo mashujaa iretwo mashujaa peace concert with the one and only Glen Washington. Ende tugacoka hari ndereti itu ya muthenya wa umuthi turari horo wa kindu gigwitwo prostrate mathina maria mokaga na muthiori na magicungiriria hihi ugie nginya na kindu gigwitwo cancer. Ngatari gwenda kuria atiriri yes mundurume o wothe aniagirwo ni guciarwo na ngai iyo yagirwo gukora giciaro no he mundurume ugiciarwo tari it's a rare case ni rare yes okay right actually did I no oh really okay yeah. Which is good no yes. Na cio ngai ti cio balls heno tiganu yes na ngai hathini tondu koria teroria ni tugutari yes na nekoragwo ha na no mundu no amenyekane nayo kana I mean ni features iriku play aga part na nekuraga
Yes, one, thank you. Nĩ kĩũria kĩega mũno. Prostate glands ĩko harĩa gatagati, ĩko between gatagati-inĩ ka the leno, okay, na gũkũ thutha, okay, na the penis. Okay, huo nĩ kuhĩrĩirie. Ĩkuhĩrĩirie, na nĩkĩo ũkoraga mostly the old tradition test ya prostate nĩ harĩa waikagio kĩara na gũkũ thutha ũroka nĩ kũrĩte. No ti kuga ĩna kũu thutha. Okay, nĩ kuhĩrĩirie. Nĩ kuhĩrĩirie. Okay. Secondary ĩkoragwo ĩgĩkũra o ũrĩa mũndũ arakũra. Okay. But on the standard age. Okay. Ũguo ti kũ he gĩthimi gĩthimi kĩagĩrĩire. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ test iria cigĩkagwo nĩguo kuonania ikinyite ha. Tarĩu nĩ tũrekomendaga the affordable fairly well test mũndũ angĩambĩrĩra nayo for the screening tũmĩtaga PSA. PSA. Yeah. Okay. Twĩkaga nĩkĩ? For the reason is simple. Twenda analyze kana ngaĩ ĩyo nĩ ĩrakũra gũkĩra ũrĩa mĩaka yaku. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, according to your age nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkwo PSA. PSA ĩno wekwo rĩ, tũroraga growth kana yayo nĩ ĩrakĩra kana standard ĩrĩa yagĩrĩire. Tuma hau rĩ, tugakorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, ngaĩ ĩno nayo rĩ, no kĩũria kĩu nĩ tũgũcoketie, wĩra wayo nĩ ũrĩkũ, ũcio nĩ tũgũtarĩirie. Tugacoka tũkoria nĩ kĩu kĩngĩ ũkũrĩtie gũkũra ĩkũraga as the age goes, no nĩ ĩrĩ standard ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ wa mĩaka 35 na mũndũ wa mĩaka 70 tũngĩthi test iria tũgwĩka rĩ, it will vary. Ũyũ no akorwo e igũrũ mũno, no akorwo thĩ, na bado yerwo atĩ we na cancer, wena complication ya prostate, no yu ndari na niyo iguru, no miaka yake nayo iguru kidogo. So that variation is also a factor twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ consider. Secondary, prostate no ibe kana ũgĩ prostate cancer at early stage na ruo hanyo challenge ile na wage gũkorwo na dalili. Oh no. Yes. Wage kũigua na atĩa? Na atĩa. Nikyo tũrauga atĩrĩrĩ, is fairly well. Ũthiũ kwa screening. Is for your safety and is for your wow. You can understand atĩrĩrĩ. You can roigwa mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndakona thĩna hana. Ndaiguire kĩũndũ funny, gĩthimo ngĩrwo nĩ cancer stage 4. Ndiraturagwo? Yes, I have not. Yes. We? Okay. Dalili hiya kuoneka kana it just happens? No, it's a rare case, but even that one person is very important to us. Tondu na family yake. Oh yeah. Tutige kwasumaga ati tondu nduraturwo ati nduri murwaru. Yes. Na riu ni gukora complication icio nyingi. Cancer gira lead no ino ni tugukorwo twi concern nayo ri ni ya mathina mada. Na ti kuridia radi tondu wa kwaga ndawa. Tondu ndungi mina assumption nyingi muno. Uraturwo ni nda ngiwe niki unginyua. Ni mumero urahata. Wina mumero urahaya. I know the reason why. You find that mathina mada guti mundu taina solution. Ithu tu madagitari. Na nikyo urakora ukukora case nyingi muno cia mathina macio. Cancer gira lead. True. Ya ado ni atumia cervical cancer. Simple reason. No na discharge, I know the drug. Wakira. Ukagura counter na ukanyua. Hindi ni ungithira wiko screening ciothe wiro ndoi na infection yo ciothe kai tutangika screening. No iguru opportunity ya kurio kana twike screening no regage ukimenya ni weri turi nduri tondu riu ureci ni thina ungi ni immediately ni njeraga ungikanywa pain kilo yothe dalili kana ruo no nginya rwambe runyihanyihia uguo ureciragia you got the correct medication. So the reason ndarehe maundu maniriri, people are now giving a lot of assumption na toka haha ni tondu ni gukora atiriri taru he cancer to he prostate complication twitaga prostatitis ni kuroruha wa prostate anyita na case area nene muno irehete mathina macio ni infection. You get the pain? Yes. The same way the prostate the cervical cancer mathina maria mamirehete muno ni a reoccurrence ya infection.
but people are like ignorant. Iyo ni njui dawa yayo. Haya riu tutanakinya he prostate cancer ni njui ni afata muno twariririe tondu athuri aingi ni maragomerwo ri ni mirimu iri kwingi ingigomera kindu gigwitwo prostate njui no weta prostatitis na ni njui ni kugite ni ibaga na infection hi ni mari mathina mangigomera kindu gigwitwo prostate. One ni kuli prostatitis ni kurohura gwa prostate. Ni kuli igitagwo benign prostatitis hydroplasia. Ko ni kuiba wa prostate. Na riu ni kuri prostate cancer. Yes. Na riu ino ya ibari neno ya roruha ni undu wa hihi undu wa infection ri ona ema ndukuigwa ndariri ndagitari na ni nikyo gwiriria atiriri most of the people with the prostate cancer nona ruha ni tuoka wega already ona ni ugire no ni cancer ndirakwera chiriri prostate ri to nginyo kowe na thina wa prostate ekorwo ni cancer taru mau turaria ri taru gukorwo ruha gwa prostate ri ti cancer. No taru ngira ruha ri ni he undu kuigwa mwiri ni. Yes. One no nginya wabi kuigwa gucinwo ni mathugumo. Rimwe ni undu wa kurwo ruha ri no uthio gukihera mathugumo maume na thakame. Ni ukuigwa mugongo elevation kana ukaigwa mugongo ucio ni uratura wina karuo ni ukuigwa mathugumo maku wa thiiri rimwe mena irritation ni maraigwa ta maraikara tondu nyira ruhite kana ura press ukaigwa matirauma na flow yani urakihira makauma magacoka magatia kuringana na kuria kuruhite yani flow yayo gakora ti smooth uria mundu angithi guthuguma akaigwa mathuguma maruma smooth kana maruma na pressure imwe ukaigwa ha ni maratigara he maruma muno uguo ugakwa challenge yo ni cikoragwo uguo na no nginya tukakwa tuki understand atiri challenge ri cia prostate na complication prostate cancer na complication ya ciuma na prostate ri ni cikuhanagiriria muno tondu niki dalili ici ciothe ri uciguaga rira either ora ejaculate rira urathi guthuguma eko ni mundu ukirige koini kia kuonana kimwiri ni akuigwa kaundu na rira urathi fata munini ni uguthi short call ni kuigwa tu challenge tu no igwa at other normal time tigo kuigwa ka elevation ka mugongo na tumundu tatu ri tiga riu prostate prostatitis kana kuroruha guku kuigwa ni uraigwa ka pain ri immediately kana before ri most of the cases andu aingi matithia thibitari ni undu wa ruo koguo ni hinya muno uigwe ndariri icio nikio raiga mundu athie thibitari tene kabororwo umenyago hatiri na thina and is more advantageous kwirwo nduri na thina no ru dio niki na ni ukuigwa nginya mundu akirakara athi thibitari na ni ngorete na cases akerwo atira thina kaigwa ndagitari anjira thimu nene it's better you don't have true taru ni njugo ono huthite mbeca kabaro yes wiro hatiru kaigwa andu ni it's better not never complain to your doctor well dogo niki you are finding so many cases no ndi lu de how ugakora andu ni marakaraga muno na ru ndagitari we ndukumenya ndire we are ruling out tugathiru tukiheragie nigetha oguo mirimu imenyagwo kana iho twathi tweheretie we are ruling out na to nginya nguthime tondu inaguo igikorwo nguthima tondu inaguo ingiambira gukuhera nguthimaga niguo menya ka wiho dalili icio ri nicio icio ni cia thina ucio ka ni thina ungi but you are finding out mundu ucio te tondu either githimi kiuma na goro kana whatever the case ukaigwa kwe ndagitari mbeca icio ciothe na ndie na thina kokwo ndaguthimwo woneke wina thina we are ruling out ni mentality na guti kindu gia bata ta guthimwo kero ndwe na thina it's a relief of healing nimo nikigia mundu ndagitari tondu ari niki no akiona kenjariria rwaru na ndikiariria mwana wa murwaru tondu ru mundu ariga gwatiriri tondu nirathimwo ni mari hatiri kindu kioneka ri no ndiriona ruo na nindiraigwa kaundu gwiciria mundu ariga gwatiriri niki what could it be exactly it's a fair thing no ni nani ni hota gutariri murwaru ngamwira taru thino uragia andu aingi muno ri thaici ni thina wa indigestion kwa guthika irio guti hindu gathimwo githimi wiro wina thina kwa guthika irio wanyita point yakwa no thimo wa be uroro ka nda yaku ni roruhite but that doesn't mean ko nda yaku ni roruhite irio ciaku ni cirathika wega wanyita yo ni twamba to understand how thina ungi uragia andu ri ni thina wa arthritis
ndagitari ni ndirathimirwo arthritis no ndiri but it can be nduri no high stages ri na early stage ri arthritis mostly rheumatoid factor iria tuthimaga ri tuthoraga rheumatoid factor kana tissue cell ya ihinde thiini wa thakame ndikana wanyita point yakwa uguo ni kuga ati high chances angiko ihinde riria ritirikite undu ri guthie blood stream ini ri ndungioneka arthritis. Okay. Wanyita ni aginya hau ruho ni knowledge ya ndagitari na experience yake agutari aya riu ri no ndugwetire ehoro wa kiga kia mundurume kwaga kurugama uria kiagiriire kuo iyo no ikoro dalili imwe ya prostate na thina kana mathina magi thiini wa mwiri wa mundurume. Thank you. Taru ngirora mostly thina wa prostate ndakwira the reason why ingituma thakame kiga giaku kiage kwihanda wega tondu thakame ndigukwa ikihura haria kana blood capillaries ka tumikia tore twa thakame ri ni tuhihinye uguo pressure ya thakame ri iroka ri yakinya haria ga slow kana igakorwo i few ingikorwo nini ri thakame ri gukinya kiga-ini ri ndigukorwo sufficient ya kutuma kiga kiketia kihande no tikuga ucio niguo thina uria mundu wothe kiga gikirehanda ati naguo kuo ni wega guthi kurorwo ni wega guthi kurorwo no ngikoyo ni ukinyiti miaka 40 and above take it as a role and a task ugathimo prostate. Okay. Of course ndigukoretwo na ndereti nyingi cia kwariria horo wa cancer itiganite na prostate ni imwe tukoretwaria horo wayo na arume magetigira makona ithimisio ri ni cenjetie tondu ndanona ndereti ana kiuga githimi kiu kidogo nikirarehe wari mwari tutariria tiriri riria guthie guthimwo ri githimi kiu kiana atia bondo thie digital guthie gukora ati gutiri horo wa na gukumbaka no khorirwo okay find out riri ruling out okay actually to start with nigegire ku diminish githimi o giothe. Okay. Taru magi hoyo horo wanyu mwaza manya na ngai no maundu maria twikago uguo ri maundu mega uguo tonda kuga kurorwo kana mwana ni hakwe gukinya kuma kurorwo kindu gigwitwo etagwo atia ino tuthimagwo ti ya cervical cancer ino igiragio pap smear it's the most uncomfortable thing. So niguo ndirakwira ati wita imagine wewe comfortable no ne nginya na guku okidogo na nginya ti ati kundu ati past ya ga level cigana asa no hauguo tabotherie turireorgana maundu ni macenjetie muno thikũ ici. Yes undu wa mbere no githimi gia prostate ri riria gutari maundu digital ri kiaroragwo atia kiaroragwo kuingirio kiara na guku thutha ukarorwo kana ngai yo ni iraiguika yumirite protruding. Okay na okay fine haya the anal opening kaingirio kiara gikarorwo kana ngai yo ni iraimba na nikio tugatiriri kio githimi kiu nike diminishirwo muno. Okay. Reason tondu arume marega guthie nikiarega guthie na result iria kiareha nyingiri mundu ina prostate enlargement akwirwo na muthiuri. Okay. No igwo no ikuibete torsion no yuke ni undu wa maundu maingi muno no igwo dena prostate uguo tugakorwo recommend PSA test ithimine cia cenjirie uguo ni thakame ona guthii mundu urakuria let me see it. Okay. No thakame ukurutwo na ni kuhota kuona igacota gathimo ingionania riu kiri yaku alarming kana ni cirambia kuongerereka roho ni tu recomendaga uthi hurwo bica. Okay. Rora hatiri handu turi kwira teremucha trouser. Okay. No wega gutheria tondu maundu no turagiuka kahora uguo nikio ndirakwira ungiko wi hau weciritie uguo kana gukanyuka babanyu ni akwirite kiundu kiu ni akarire muno rutha ici tiguo. Okay. Tha icio na hatiri handu mukurani uhoro wa kiria wera mundu ure ukwenda screening which is negotiate market hari ona gitumi tondu nui also maundu ma culture ni ma play aga part nene. Yes. Haya na ngwenda utheria tiriri nigetha tuikirie ati prostate kana ngai yaku no ikoro enlarge na enyibu no ikoro itari na cancer. Exactly. Okay.
tikuga ati weru ina prostate enlargement Yes. ni weru ni cancer. Actually kau ni kaundu gakoretwo gakigia andu muno. Yeah, tuthere. Let me tell you, prostate cancer, cancer ni cells sila kona abnormality ya growth. Okay. No prostate enlargement ni wibyo kana prostate gaga yaku ikaiba. Na nga yaku to nginya no ta hindi othe ngiguthwo wibe. Ndungikora atari we ni wagia cancer. Aca. Wibo no ukorwo wi hau. Kuiba no gukorwo kurehetwo ni maundu maingi muno. Mane to gukorwo tukitry ku understand niki despite gutire ke reason kamiri ere gituma tigo ino ya horo wa prostatitis kororuha mostly ni tugire iyo rareho mostly ni infection. Okay. Yeah. Right. Ketwabe tuikie tugicoke ntukari horo wa enyibuka na ni ukuheo dawa na ibuke na gukorwo tukiri horo wa ona meikarire lifestyle kana he maundu mangiteithiriria na maundu hi maracangira andu gwikora mena enlargement tene. Yes. Twabe tukiria ukuthini wa Kameme TV twari horo wa kindu gigitwo thina wa muthiori na tukiari horo wa kiga kia mundu megwitwo prostate na ni twakiari horo wa mathina mara mangikigomera na muno makiri undu ndanyita hari ndagitari ni ati dariri icio kaingi itionekaga koguo ni wega ukahota gukorwo ugikinyia kana ugathie kwi ndagitari ugakorwo ugikwo ithimi icio especially wakinya 35 years wi mundurume nigetha ukahota gukorwo ukihita mathina mau tene kana ukarora wikaire tugicokereria ni ngorora muhotani witiro gukorwo hotaneire hari thini wa *317# wekira gatagate ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 ucoke ucagore between box number 1 all the way to box number 5 weka uguo ni ukuongerera miaka yaku ya kwihotanira ukorwo wi muhotani itha wa ciringi 1,100 2,200 ona no ukore nginya ciringi 500 ahotani andi na uthini wa ikereka riri ni ahotani eri aria ungihota gukorwo we umwe wao wihotanire wageria munyaka waku ketwambe tukunde tumai tugire nditi tugicokereria tuthi na mbere na ndereti ndukae guthie haraya. Orerorera Kameme TV. Your entertainment is always on. With DSTV Stream, anywhere, it's on. Thrilling sports action, captivating novellas, authentic local series, late time for kids, unmissable reality, and much more. Are you ready to party? It's all on with DSTV Stream. Plus, it's already included in your subscription. And all you have to do is download the app and get your stream